geithika no geithike muno makirana ni ngatho ni ndo gukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ mwega wa mweri cigana mweri 8 October. Asanti sana ni tondu wa guthii na mbere na kunyitira hamwe na ithuĩ na nguririkanie mweri ũyũ nĩguo turakũngũĩra birthday itu ya Inooro TV tondu ni ukuririkana twambĩrĩirie guthii rĩera-inĩ mweri 26 of October na muno makiria thĩinĩ wa tabarĩra uria ndagĩtarĩ mweri 27 October. Koguo we can as Ali say happy birthday Inooro TV, happy birthday tabarĩra itu ino ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngumo gucikwe Ngai ona utwatithia ukorwo hau miaka iyo yothe na Ngai agakuhe ideas ro muthenya andu itu ti kaundu kahuthu. Koguo ngumo gucikwe mwathani na Osoro Media Services Management mundu wothe nginya kuma muothe to ni andu ingi muno matemaga itemi. Ngai aturathimanĩrie hamwe no na yakuririkane. Thank you ni tondu wa gutu support na gukire uguo. Koguo mweri ni turakena kumenya ati 10th anniversary is not an easy thing. Dr. Makarari Gushiria ni tugubatara muthenya ucio tukagia na mahoya na tugie na kaundu kega ga gucokeria mwathani ngatho. So hwaĩ-inĩ turenda kurora uhoro wĩgiĩ heart failures, heart attacks na cardiac arrests. Andu ingi ni makoragwo ati araguthukirwo ni ngoro, ni heart failure, ni heart attack, ni naku. Riu mundu ni arigagwo atire Dr. Emma, what is heart attack, heart failure ni iriku, and cardiac arrest ni iriku? Niki kiu kianyita mundu hina hi ucio nake anga sorry to say athuri ngi guthekia hwaĩ-inĩ ni tuiguaga ingi marakorirwo maundu ni magukionana kimwiri tugaki au hindi ria ndeto cacire gucaca magakirwo ati anga ni maranyuite ka Viagra na hitarĩngĩ pressure ka ihenya na marakire hitarĩngĩ na rika ria Wambu kana na rika nini gukira Wambu riu ko rika riu ria muteng'eri ari muthe arari muni uhoro turakirwo ni mekatia. So all those ni complaints to igwete. So how can we differentiate niriku cardiac arrest ni naku na hau hathuri Dr. Emma ni hagukenia muno, but is the truth tukoretwo tukigwa cases cia thuri na ni ngorikana ha yo mentor Dr. Gikonyo atwiri ati Viagra ndigacoke kumenwo ni honagia thuri muno maundu mangi. So gutigira hau ona tie ni I prefer different brand ikaikaraga. So ndiukana I mean they mwire for a longer time. So mwaka ati 30 minutes kono ifagite mwire for 72 hours, so you can live an easy life na ni thondekete arumi aingi maundu ma heart attack kana my magi aria Viagra giteithagia we niki leke gwire wa mbui ona korwo turari uhoro wa heart attack njitikiria itu ketwarie ma ndetwe no ngiaga kihiko-ini ri hau he kihiko gutire ukuigwa ngaciri arakania mwaki hau he kihiko hatire ni ma twarie ndi mutumia ni ona ni athuri ingi muno matigitwe ni tondu wa kuremwo ku perform riri. Let's be very honest. Let's be honest. Yes. Mutumia wa mundu o hindi weciria wa ndwahurutirwo o hindi wi tayari unaachwa kwa mata. Nothing is frustrating. Na ndirari ogwitare na guo nitigagira. I've worked with couples. Yes. Akorwo mundu ringi arwarire mirimu ino affectaga wi kiga kiu ati na ngoro yake state iri dawa ta Viagra kana relatives yayo are not safe. So ni ngumwira haha riu ri ni citeithĩtie ni kuri aria makinyaga mirimu marehaga thina ucio ati ona ngiheo dawa icio ri okiringi no ateithike no effect ya pressure ngoro-ini effect ya sukari ngoro-ini effect ringi ya thina wi mahuru ngoro-ini ndingitikiria ngoro iyo irute wira ucio na twamuhenda kindu na kuku nakuo ri ona kuo no kuretikanie na ngoro wira ucio ndukandeherere no riu ri ni ukunditwiria no riu ri we ndoe ati ngoro ni irarega mutumia ndo na andu aria open na atumia era mutumia tuthie kwi ndagitari nyone uria ingiteithika ona ni ri ni misaga na riu ona we ri ugugithie kuna ni we nyendete na no nyende ngagigukenagia yari party ya kihiko na nimeguka na rimwe ngahoco kumera atiriri please hutanagia no mutikahitikia
tondu riu urenda muthuri waku muoyo kana akuire iguru riaku. And it has happened even to wives. A man dying on her bed. To guthie nja. I have no living people. Kegingi hau. Ni ugetuteithia twaririe. No, it's a woman who her husband died on her. Her own husband. Yes. Me ohoro-ini wa kihiko. Muthuri akahurukira ho. Can you imagine the trauma? Riu ni ta heart failure kana ni ta ki? That's now a massive heart attack that has caused sudden cardiac arrest. All deaths, the heart must arrest and not be able to wake up. So, no wonder ithiä rä u nä twaingä topic-inä tũtige mä hahi. But no, Asha, it is not Dr. Emma. Na mũceneneko. Asha, ti ũguo wa mĩta yaku. Na hatirĩ handũ aceneneka Dr. Emma. Nĩ wateithia no ndĩraria ũhoro wa ma na arũme, please. Rĩrĩa wona ũkĩanjia kwaga hinya rĩ, especially ngeithi cia rũcinĩ ingĩaga. I'm sure arũme nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Ũngĩona ngeithi cia kĩroko nĩ cianjia kũũra, ũkaũnyone kana wona ndagĩtarĩ nĩ ũgũteithĩka tene. No weterera ngeithi nĩ ciorire harĩa wanjagia kamũira ũrĩkĩtio nawe nĩ maitĩkire, ũgakinya harĩa hangĩ ũrageria mĩrango nĩ mĩhingũre no kana ũkĩrĩkia kũingĩra gĩciria nĩ wakinya nĩ kũthogothanire. Don't wait until there. But even then no ũteithĩke. Please ona ndagĩtarĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩgũteithia na nĩ tũgũkwĩra kana nĩ safe kana ti safe. Okay, that's good. That's a good, you see, although na nĩ ndeithĩtie arũme rĩu nĩ mehingũkaga tondũ nĩ moĩ we are sworn to confidentiality. Niĩ gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngakwanĩka anyone anywhere. Some ona atumia ao matiũĩ nĩ ndawa manyuaga tondũ kũnina kĩga kĩu he mũndũ ũrũme wake nĩ wathira. It's like killing a lion. The lion. Yeah, I think. Simba. Arũme nĩ simba. Na githĩ they feel good. They are kings. It's like nĩ ta kũũraga ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ mũrũme. Ũragĩte ũthamaki wake rĩ. He doesn't feel man anymore. Na kahe meta njĩra ya mũthamaki so na nĩ njiguĩte Gĩkonyo Dr. Gĩkonyo akĩmatetera, nĩ njiguĩte Professor Ango akĩmatetera, nĩ ndakũigua, ndigũĩte Dr. Juma, nĩ ndigũĩte Dr. Mararo. Rĩu koguo mũkĩhingĩte tandatũ mwĩna cry athuri. Don't feel shy. Na unfortunately tondũ wa gĩthagathago rĩ, anake, please, you are still young. You have enough energy. Wacha kuongezea na madawa. Tondũ angĩ marongerera rĩu in their 30s nĩguo rĩrĩa mahikania ena mwana ũmwe kana wa kerĩ gũkũ nĩ kwanjirie kũrehe thĩna na 50 ndarĩ arakuhĩrĩria. Please, wachani kuongeza mkiwa vijana mko na nguvu ya kutosha. Toshekeni na hiyo if you must. No, please yeterero hikanie surely. Can't you also be a gift to your wife? Must you have to train somewhere these things no mwana nigia mwana kuoga. So yes, it has happened kwĩ mũtumia kũrĩ atumia mũthuri agakwĩra me gĩko kĩu gĩa kĩhiko-inĩ tondũ ararĩ na thĩna wa ngoro. Can be so scary. No ndaroĩ nĩ twaragia haha rĩngĩ ta kĩndũ ta pressure nĩ ndanagweta tũmĩtaga the silent killer. Ĩtũire mwĩrĩ ya affectire ngoro rĩngĩ ona nĩ anũta rĩmwe nĩ ahũmaga haha na harĩa no ndarĩ athiĩ thibita gũkũ nakuo rĩ nĩ kwanjirie kũrehe kĩrĩa
na niendete mutumia wake. Most of these are not men who don't love their wives, by the way. Ona acio mathiaga kugeria na tuiritu kaingĩ makoragwo nĩ arona harĩa ta hataroka biũ na to nĩ areciria mutumia ũyũ wakwa rĩ arĩ ihũnagio nũ tondũ nake nĩ arĩ ng'aragu ĩyo mutumia twĩtuaga kĩrĩa kĩimanaga nĩkĩ kĩngĩ ũtangĩona tiga kĩhiko-inĩ nĩ irio kana nyũmba ndũngĩona mũgũnda ndũngĩona no nĩ but why did you get married? Wasn't it a part of the Dr. Emma, so ngugaga atĩrĩrĩ cardiac arrest, your brain mũtwe tombo no ũkue no so long as ngoro nĩ irahũra. You are called brain dead. No we moyo. Your spirit and your soul are still in your body. Tondu ngoro nĩ ireka atia? Nĩ irahũra. Ona andũ arĩa makoragwo macini-inĩ ya ICU. Sometimes we even induce what we call brain coma. In a way, I mean their breathing center. Kana mũndũ ũrĩa ũkaga atekwĩigua akabatara gwĩkĩrwo ICU macini ĩno twĩtaga ventilator rĩ macini ĩyo ĩrutaga wĩra wa gũtindĩka rĩera makaingĩra mahuri-inĩ ĩkamati tondũ the breathing center koguo mũndũ ũcio muoyo no matingĩhota kũhuhia on their own. So ngoro ĩyo ĩngĩkira na arĩa me monitors monaga tunyamũ tũrĩa tũkoragwo hau you see a straight line. Doctors run to resuscitate because the heart has arrested. You have cardiac arrest. A few nĩ maresuscitatagwo na ngoro inastuka tena. And they wanona igena movies-inĩ andũ ũrĩa maigagĩrĩra. I've done it, that procedure myself. We call it defibrillation or electrocardioversion. Ukoya kĩrĩa electricity tondu ngoro citũ ikĩhũra mĩrĩ itũ even these muscles and nerves need power. Electricity not nĩkĩo mũndũ angĩcutwo nĩ mwaki because nĩ thitima tondu the body conducts. So we are putting electricity. We literally paralyze any activity and hopefully to shoot. And we always tell people stand aside. Hata wewe tondu itanda ici rĩ hiyo inaweza kupea shock. If there is a cardiac arrest, you can sometimes defibrillate using electrical activity. Mũndũ agoke ngoro ĩgokĩra and it resumes functioning. Out of resuscitation. Out of resuscitation. Okay. When that is done several times within a short time, ukiona mũndũ it's keeping on arresting often, many people they go. Others it can do that negacoka. So cardiac arrest ngoro nĩ ya kira ndiraho and everybody dies. The final event in death is a heart stopping. Okay. God. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, heart failure, heart attack, cardiac arrest na maũndũ marĩa mangĩhita rĩngĩ ũngĩenda kũria no ũkorwo na experience kĩũria kĩgemainie na ũhoro wĩgiĩ ngoro tũracokorwo rĩu thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩra gũka 22488 nĩgetha tũcemanie na kĩũria gĩaku na no ngũrora nginya irio tũmĩte thĩinĩ wa social media na cokeririkane nginya thĩinĩ wa YouTube tuko na pia view. Sasa tunakuanga bado live tũracokereria oro rĩu ndũgathiĩ haraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ni Kenya Bruce na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Mamiona rĩu marore. Rorore ya mahana. Tajira kani urona Maria Kenu. Wewe warathakire kadi ciake wega. Ni hindi ndanyita. Niki marafuatanaga na vi. Kwa miaka mĩingĩ ndiĩ koretwo ngĩgitĩra rĩtwa rĩa bamĩrĩ no itũ. Na ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Na meidie na toho hamwe na mũriũ ũyũ waku. Rĩu mathũkie maũndũ mothe. Nitucokereria na tugicokereria thiini wa gicunje gia keri kahindi-ini gaka turathii na mbere na kurora uhoro wigi heart attack, heart failure na uhoro wigi cardiac arrest. Na ndagitari ni atutara mataro maingi muno. Dr. Emma Gushira riu no turore heart failure, tucoke cardiac arrest. Thijigu kana ni heart failure, cardiac arrest ni twarikia nayo toiga atiriri. Everybody o mundu wothe ihinda riake ria kuma mwiri they get a cardiac arrest. Ti tondu ni thina wa ngoro no kindu giothe kirituma mundu oime thi. Cardiac arrest ni kuwa ngoro ni ya tiga kuhura, it has heart stop. Tugiuga na githungu cardiac arrest equals heart has stopped and has refused to wake up, to restart. Iyo ndio inaitwa cardiac arrest. And when that happened, whether your lungs are working or your brain was working, no. Yukaga hina hi. Ni uguo. Your spirit and your soul just exist. Nishiathie. Maybe that's why I love the heart so much. Cardiac arrest. Now, cardiac arrest no iregwo ni mirimu ngurani including bleeding, excessive bleeding, cancer, mirimu yothe. No na andu amwe ri aria makuagira uriri ti tondu oima haria tuma kwi mundu ukomaga ona giti-ini. Yes. Ugakora rakorirwo ahurukite tu uguo. Na mweka nginya postmortem. There is no clot anywhere, there is no cancer anywhere. Gutire kindu arahe dawa aranyuite kana poisoning kana nothing. Usually the heart just stops. That's a cardiac arrest causing sudden death. Whose cause we do not know, even on postmortem.
no ngoro no mũhaka itige kũhũra nĩgetha mũndũ akue. Okay. It's not to be about it. Cardiac arrest. Heart attack can cause cardiac arrest. Okay. Let's even call it heart arrest. So the heart and the cardiac mean the same. Heart attack, kaingĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo ho, ngoro ĩno ĩrahũra rĩ, nĩ muscles ithondeketwo special igatuĩka ta pump. Pump na Gĩkũyũ wa bobo ta bombo. Yes. So bombo no mũhaka ĩka relax, ĩkaihũria, ĩkaruta ona rĩrĩa ĩreka atĩ. So those muscles no mũhaka igakorwo ina ũhoti wa gũtindĩka gũsukuma thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ciĩga ciayo cikoragwo inya, iria kaingĩ affectagwo mũno nĩ heart attack nĩ ici nene, ĩmwe ya mwena wa ũrĩo na ĩmwe ya mwena wa ũmotho. Ya mwena wa ũmotho ĩkoragwo na mĩkiha ĩrĩ mĩnene ĩmĩheaga thakame. Mwena wa ũrĩo ĩkoragwo na mũkiha ũmwe tondũ nĩ nini na nini, tondũ thakame yayo ĩhũraga gũthiĩ mahũri, pressure mahũri-inĩ ndĩkoragwo igũrũ teno ya tũthima guoko. So mĩkiha ĩyo rĩ, ũngĩhingĩka handũ portion nene ya ngoro ndĩrakinyĩrwo nĩ thakame, koguo nĩ yaimwo oxygen, nĩ yaimwo glucose and you know the basic nutrients that sustain life. Yes. That sudden blocking kana kũhingaga pipe kau, tondũ mĩkiha ĩyo nĩ tũmĩone ta mĩbaibũ kana tũcĩra twa thakame, no nĩ karũĩ tũkĩrĩ open ona ta kabaibũ. It can be suddenly blocked. No imagine ta ngoro ĩno ya mwena wa ũmotho, left ventricle. It has what we call the left main. Haha ngoro aorta kana mũkiha ũyũ umaga ũtwaraga thakame ĩna oxygen ĩgayagĩra rĩ. We have the two coronary arteries. Kamũberethi ka gũthiĩ mwena wa ũrĩo na ka gũthiĩ mwena wa ũmotho. Kamũthiĩ mwena wa ũmotho gathiaga a very short distance gakagayũkana twatuĩka twĩrĩ. One major one that puts itwaragĩra the main part of the left ventricle and the other one. Now imagine if the main one gets blocked. That's the end. It literally becomes sudden death. Tondũ the whole of the left ventricle na nĩyo ĩpushaga thakame ĩrĩa ĩna oxygen to the brain, to everywhere. Nĩ yahingĩka, gũtirĩ thakame ĩrahĩtũka. So nĩ ũkũigua cardiac heart attacks are common causes of sudden death. Common causes of cardiac arrest. Tondũ nĩ ta mũrũĩ rwahingĩrwo o harĩa riumĩro-inĩ, koguo gũtirĩ maĩ mareka atĩa, maraingĩra, koguo mĩmera ĩrĩa ĩna kĩanda rĩ ĩkomĩrwo. Na tũgĩthondeka heart attacks, he policy tugaga atĩ mathaa nĩ muoyo. Nĩ njũĩ mũgĩkũyũ endaga kũigua mathaa nĩ mbia. Na nĩ ndũire tũbeca by the way. Ũngĩkorwo you are some to share, no, I would gladly receive, so long as we discuss terms and conditions. So time is muscle. Time is life. Angĩkorwo blockage, if it's a main one, sometimes even there is no time. Nĩ ũkũigua mũndũ rĩngĩ aronekire te hinya haha gĩthũri kata taiga gĩthũri, rĩngĩ akorora
mwakinya thibitarĩ dead. Eko post-mortem, mukerwo it was a major heart attack. Twe hamwe nginya hau. Very good. Rĩu if the left main branch, or what, okay, no, we've left main, ithiaga what we call a left anterior LAD. If it's, or branches ciekeka shortly after the main one, they are broke. That's also a relatively major heart attack. Mwana maitumani make it to hospital. Kanagi makuire njira. Kwanza riu thirikari, please tutethie. Nini nitasema serikali saidia Wambui. Onako no njugaga tutige kuina serikali saidia. Mwena iriku. Imagine mundu agie na heart attack teo. Ona ekirwo ambulance. How fast do they get to hospital on our roads? Faraine situ. Jam. Board. Yeah. So sometimes ado maga guteithika tondu time is life here. What time is muscle? Is muscle, heart muscle. That heart muscle is what sustains life. Time is muscle, time is life. Within 6 hours, taukoro clot yo no yeherio. Now restore circulation. That heart is fine. Agekono ga clotika kamwe kau. Juma na maudu maagi maigi. Niguo. No, if it's after 6 hours, kuringanaga na haria clot yekekire. Na clot isi ciumaga ku. Ciumaga from deposits of cholesterol thiine wa mikiha ino. Niguo. Ciumaga from damage kana gutihio kwa mikiha ino ni pressure iguru kiro yagirire. Nikio high blood pressure. Ni causaga heart attacks. Tondu wa cause heart artery disease, or what we call coronary artery disease. Shukari ni utihagia mikiha ino na nikio clot ciukaga. Na guku iratihio no ku cholesterol ukana yeke ubekaje guthondeka some blockages. Iuga clot kangikona koima kanini. Koima na partial blockage inafunga. Heart attack. Solution, get to hospital as fast as possible. No kuria kwena the facilities. Cardiologists ne gugutwara cath lab and they confirm, suck out that clot. Even agikora koima na ka blockage kanini make stent. Arafu thie na mbere na dawa. No, make sure agikora pressure it's well controlled. To avoid, to prevent. Sukari prevent. So heart attack ni muanyita mikiha 5 ile twaragira heart muscle thakame nio yahiga. You get a heart attack. Good. Cardiac arrest na heart attack, I think we are pa. Yes. So heart failure. Heart failure na yukaga riri. Ngoro ihura thakame mwiri wothe, ciega ciothe cia mwiri cikagia na enough oxygen, rĩera na irio. Na kwĩ hĩndĩ rĩu yanjagia kũremwo. Ti atĩ nĩ mĩkiha blocked. Though ũngĩkorwo nĩ tũmĩkiha tũblokaga kidogo tũrĩa tũnini, eventually no ikinye handũ rĩu muscles ici cianjie kũremwo nĩ gwĩka atĩa. Ciage hinya, ndirahũra na hinya ũrĩa kwagĩrĩ. Kĩndũ twĩtaga heart muscle disease, cardiomyopathy. So the ability to push hinya wa ngoro kuhura thakame ukanyiha ikanjia kuremwo. Niguo. That's the main cause ya heart failure. No kwe maundu mangi makosaga heart failure. Valves ingĩkorwo ciĩna thĩna no itume ngoro ĩyo ĩremwo nĩ gũtwara thakame. Ti tondũ muscle ciĩna thĩna, no tondũ hena thĩna at valves kana gagĩciaro gagĩthokĩombwo nĩ kwagĩire rĩngĩ marima mara-interfere na flow. No marware heart failure. Koguru at least heart failure ni kuremwo na yukaga kai. Rĩmwe it can be sudden if it's from a heart attack. Because a heart attack, it's sudden. The muscle starts to struggle. Yes.
So you may not get cardiac arrest but get acute heart failure because of a heart attack. Kogwa heart attack na cardiac arrest ne hinahi. Ne hamuongei it is neoka na nitwa tweherera muturire. But heart attack doesn't always kill. Nikidro time is muscle. But cardiac arrest can kill. Cardiac arrest is death. Hinahi. When the heart has arrested, that is all. You are gone. Kogo no heart attack to muhaka yurage. That's a good one, eh? Nikidra igo horo wa farafara. Time na ambulance getangeria muwaru akinyira cardiologist. Aheo dawa. Yuranyita. Aheo dawa. Tondu na ko gutiri na cath lab. He dawa idissolve clot yo. Ikadissolve restoration. Thakame kaje go flow. Yes. That's a good one. To mwaka mundu akuni heart attack. No heart failure. Heart failure. Ni kahora. Ni kahora na jira rado oka I have patience. Natikwe siku jigaba. Dina mia okire goro force ya yone koro 60% and above. Iko 8%, 10%, 12, 20 years down the road wabui. Na ne moyo. Ate moyo mugoda. It is treatable most of the times. Dr. Emma, you I don't know. So heart failure is not a death sentence. Even heart attack is not a death. Kogo mundu no athie again a heart attack athie thibitari na thonde kona inuke. Atengerio. Thina witu guku. Ona ithue mundu ni araigwa kiruo gike kirito ni araigwa ndari na hinya they are sweating. No maketwabe can I ask kiuria kia mwisho kena ihenya tondu matha matiri mwena itu Dr. Karani nigetha tuge matemo mamohoro mundu no gena multiple heart attacks ugathi ugathondeka na ukainuka ugathia heart attack regi ukathi ukathondeka ukainuka. Okay, but the more often they are coming the more likely you die from the next one if you are not on proper treatment. Okay. We ni tugushoka no ndrona nginya cirio cia kihiko ni urorio haha itire cirathira ni maroria kwa jamara ugate na maundu maria mangi mothe tena muso tukamukira matemo ma mohoro na nigetha tucokererie rori ndugathi hanene. Call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature, all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by land cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lete semberiria. Ai. Liyare undiraria njanjoro ndani. Dona nyuma muridi. Yeni. Muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Andå igana ũgũcemania na ihera inene nĩ ũndũ wa maheni maku. Safi.
tugicokereria twi gicunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ heart failure, cardiac arrest, oro ndũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo cardiac arrest, heart attack na heart failure nĩcio tũrarora nĩgetha andũ mahote ku understand tofauti ciacio nĩ irĩkũ. Ngũroraga ciũria itiganĩte thĩinĩ wa social media na kana hita rĩngĩ andũ makiuga matimenyaga tofauti nĩ irĩkũ, na hita rĩngĩ nĩ tũrĩbatara tabarĩra ĩngĩ tondũ mathaa matikuga na makuona mũndũ agĩa heart attack kana cardiac arrest, maroria nĩ ndariri irĩkũ tũngĩambĩrĩria kuona tuone ici nĩcio hinahi na tũkũmũteng'erete na mũndũ agĩa heart attack nĩ atĩ tũngĩka kũrigĩrĩria. No yo twamiambia Dr. Emma yocio ndagĩka iria twatiga citingĩigana, so kũrĩ ciũria cia na ihenya. Hi Wambo, let the Dr. leo atupatie phone number, no mũthĩ namba yaku nĩ ũrĩtio mũno na nĩndĩramenya nĩ tondũ wa hau haya mwena wa ihiko, koguo mũthĩ nĩtũgũtĩtĩkĩria uheane at least twĩhoete ũguo na nĩ itũma kĩiguaga tũtikũhũrwo mũno. Nilienda Hussein Kambua, roho yangu inatetemeka, inaweza kuwa ni nini hiyo? Inatetemeka. Roho yake inatetemeka. Korwo tutigocoka kiu daktari kituthi na ihenya ni undu wa mahida. Daktari Wambui, habari, niulizie daktari, kuna time roho yangu hupiga twice, niulizie shida ni nini? Kagutha, you know, kugutha na hinya. Ni araigua terahura tu. Yes. No hako rhythm ya ngoro. Hasa kana ngoro ni ngoro ĩrĩa ĩngĩ iria ya na kuria iria waturia ni tureririria iria gwetagwo kaingĩ ndingĩaria ũhoro wa ngoro ĩno ĩhũraga na njage kũgweta ngoro ĩrĩa ĩiguaga gĩkeno kana ũru kana ruo. No hakorwo thĩna wĩ mwena ũcio, nĩkĩo aratuĩka aware rĩmwe nĩ aranoti rĩrĩa ngoro ĩrahũra akaigua ta ĩrahũra kaũndũ. No it could be the normal rhythm ya ngoro ĩna gathĩna na nĩ ekwenda thimwo. Okay, Jeremy Kumana Nyuki, ndĩroria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũkũmuona kwa huyo nitũgũcokia aya na kana nĩ gũkũhe namba yake. Blood clot inaweza kaa muda gani ifike kwa moyo? Now blood clot kaingĩ ĩrĩa ĩrehage heart attack ona ndĩikaraga mũno, ĩfomagwo in a short while. Mĩkiha ĩno ĩtihĩtio, no nĩ kũrĩ andũ atarĩ akoragwo ngoro muscles ciake rĩ are so weak atĩ thakame nĩ ĩranjia gũclot thĩinĩ wa ngoro tondũ ĩraingĩra na handũ ha kũhũra, it's like instead of this kind of effect it's nona na thakame ĩngĩthiĩ handũ hatarĩ na bũrũri arĩa twana thĩnja ngũkũ na mbũri na andũ arĩa angĩ nĩ tũĩ no nĩ kũrotaga. So rĩmwe no hoime gakoroti hau goke kaingĩre rĩu hau mũndũ ũrĩa ũgũka gũgũthondeka nĩ cardiologist nĩ ũrĩmenya cloti ĩno hihi ĩroimĩte na ngoro no kana mĩkiha-inĩ, no iria nyingĩ ikoragwo ya mĩkiha ĩno ya kuma na ngoro tutiũĩ ĩkoretwo ho kahinda kaigana atĩa. Jerry Wadi Fathers akoria atĩrĩrĩ, how can I know my heart is sick? Wambui nĩ tũgũcokanga gũkũ maita maingĩ. Nĩ ũgũcoka tondũ kũhũma nĩ kĩndũ kĩa mbere, kũimba magũrũ, kwaga rĩngĩ wathiĩ toro kaigua ta ũraraga rĩera, wakoma kahinda kanini no ikarire thĩ, tũndũ ta tũu. Okay, Wambu sasa na daktari, I'm 34 nikiwa Thika na kuanga na goita but na kunywanga dawa Carbimazole and propranolol. Then nikashikwa na pressure, then sometimes gorore inapiganga haraka, makasiriko mingi, anxiety, kuhoma mono na premature ejaculation. Na ingia 30 seconds nimemaliza. My wife tuliachana because of this, please nisaidie. Adoitora ketumateidi. Nyarona hormone specialist, endocrinologist. The bare minimum netwaje how well is the thyroid function controlled. Todo thyroid, the goiter is a thyroid problem. Na nikuga hormones yake cia thyroxine ci iguru niki araheo Carbimazole. Is a Carbimazole effective yet or not? Thyroxine ya iguru muno ni rwaragia ngoro. Is there an effect there? Thyroxine ya iguru mundu ni atuikaga irritable, anxious, angry easily. Ni utigitwo ni mutumia kuria ni kuremire. Is there a reason age gukorwo ni ararakara na ihenya?
Ona he mutumia ucio ni mundu ekwenda full package of care. Okay. To just endocrinologist. Nigetha turore mena yothe tuone uria tukumuteithia. Daktari, Sabarizeni na Wambo, mtoto wangu alisemekana akona CUS into brackets dash SIS2. Yes. Hard plus mama. Then panistolic. What is this and is it risky? Na treatment iko aje? I'm still trying to figure out what CUS stands for, but S1, S2 is first and second heart sounds. Pansystolic mama is an audible abnormal sound that's between the first and the second heart sound. And it happens when the right or the left ventricle, because it can come from the left side or the right side, but the left side is more easily heard, but we hear from both sides when the heart is pushing blood. If that's a timing, we call it pansystolic. That it could be a valve problem. No, korone valves cia koro ciena thina. Mama ne mugambo ria turathikiriria na tunyamu tutu twitaga stethoscope tuthikagiriria sound cia ngoro iri sound number 1 lab dab lab dab gatagate ka lab and dab ungeigua yo twitaga mama niguo yoka between lab dab is pansystolic yoka between lab dab and la is diastolic. There is a problem in the heart. Okay. Daktari, what is echo summary? There is IAS bulging into RA-IAS aneurysm type IR. Kindly help me. Aneurysm. IAS is interseptal, interatrial. Okay, meririkanaga arauga na aneurysm RI dash then arauga type IR. Type IR. No ekuragio horo wigie echo summary that is into bracket IAS bulging into RA-IAS aneurysm type 1 akana IR. Haya sawa reketo metige hau tuthie mbere tondu twina ciuria kegororere twina ciuria 3800 itigithira na hwaini uyu. Hi Dr. My son has been complaining about the pain on his left side of his head to his leg. We have gone to check up and we were told that his heart is fine but the pain still comes back. Then ogikorwo nike reke guthomere negetha tucoke igiri mtoto wangu akipumua nasikia mdundo wake uko na makelele. Shida inaweza kuwa nini? The mama no ginake akauga ati nilienda hosi nikaambiwa my heart is bigger, what could be the problem? No ge agakiuria what is angina. Dashure shode negetha at least hutahutie tutotigatige erorere itu aria matumete ciuria ngiri nyama I wish mundu endari to details tuingaingi no kuigua ati mwana ngoro ni iratengera ri ni mwana how old hajasema lakini anasema iko na makelele aliambiwa iko na mama hajasema ucio rigitie na 097 digutaburania mbere namba yaku nigetha ndukagio usisalimiwe but namba yaku rigitie na 097 to explain the details ntororaga messages ici twarikio naona cinyingi ona twagucoke ciure ciothe nituthiaga through na tukahota gututeithia na mweyaira ara twahota kuona nginya namba ni mujitagi hana ngamutumira nginya na thimu yako personal na kana tukamuteithia na namba. So tuthi hari no basi dagitari arire what is angina? Angina ni ruo rukaga githuri mundu we at risk ya heart attack. Gwetete pipes ni cianjitie kuburoko ni cholesterol. Mundu anekoraga ungithie handu kwambata kana urathie na ihenya ugaturwo ni githuri na warugama wahuruka ruo rukehera. Iyo niyo yetagwo angina. Exercise induced chest pain. Ruo rurehagwo ni undu ureka physical. Rukakehera wahuruka. No rurukaga uhurukite no ni ukuruta wira physical wega. That is not angina. Na hiyo ti ndiraoiga ati wina risk kugia heart attack. No rururoka ugikondo ndukaruigi no thimwo nigetha tukuthondeke
to nä kuonania atä no ũgĩe na heart attack raithi. Okay. Nake Kiragu wa Gong akauga kuna saa nasikia kama naumwa na roho, a sharp pain inakuja hadi nashindwa kujigeuza, but tena inapotea. It has happened for some time, please help. Njiguĩrire atĩa Wambui, no mwaka twarie ngoro ende ya kũhũra tukaririkana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkwenda thimwo ona ngoro ĩno ĩhũraga na maũndũ mangĩ tũkonfirm tondũ gĩthũri to ngoro ĩkuo. Kwĩ mahũri, kwĩ na indo ingĩ. Kamũira tugĩte hihi nĩ ngoro ĩrĩa ĩtahũraga, ĩrĩa iguaga, no ĩkorwo nĩho ruo rũrũ rũroima. No nĩkwenda athimwo. Okay. Haya, ũyũ nake arauga atĩ arathire thibitarĩ ererwo ngoro nĩ nene. Ngoro ĩnenehaga angĩkorwo muscles ciĩna thĩna, angĩkorwo valves ciĩna thĩna, angĩkorwo hena irima. Wambu tuletee daktari wa maini ucio ni hepatologist. Maita maingĩ nĩ tũmonaga marigitari no tukaga mũndũ ũngĩhota kwaria Gĩkũyũ. No agĩkorwo hii tarĩngĩ Gĩthweri lugha ya Kiswahili mtakubali akuje tuongeleshe nao ni tũgũkũrehera hepatologist. Na ũngĩkorwo hii tarĩngĩ ona inyuĩ nĩ nyonaga mũtũhete references, daktari wanathiaga gũthondeka ona ithuĩ tũhe nĩgetha ahote gũteithia andũ aya angĩ. Dr. Karari, twina ciũria nyingi mũno makĩria. He mũtumia ũrakwĩra atĩrĩrĩ, Doctor, mimi hata hizo salamu za asubuhi nasema mume wangu hawezangi. Nimeokoka na shindwa ndafanya nini sababu namwambia twende hospitali anakata. Atumia ke twambe tumenye atiriri twambe tumenye arume titaithwe. Men are not like women. Ithuĩ nĩ tutiguaga thoni kwĩaria. No rĩrĩa mũndũ araigua ta atarĩ mũndũ rĩ, ti raithi gwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ, especially na mũtumia. No tamenya nĩ twaragia na harĩ kaũndũ atumia he kaũndũ ũngĩhota somehow kũmũteithia one bata ya gũthiĩ kũrorwo. But you have to be very wise. Nawe mũthuri nĩguo ndĩramwĩra, we kora wĩ handũ ta hau, please thiĩ wone ndagĩtarĩ, hena ũteithio. Tiga kwĩhingĩra na thĩna waku ũkariganĩrwo wĩna mũtumia nyũmba na mũtumia ũcio nĩ arathĩnĩka, nĩ aratangĩka. Mwĩkwĩ nĩ mũtumia mwĩrĩ ũyũ hiũhaga na wĩna mũthuri hau na ndangĩgũteithia. It is not easy. Men, let us agree. Ke tũririkane gĩa atumia aitũ, thiĩ ũteithio nawe ũcokie ũrũme waku na ũgĩe confidence yaku. Na kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kĩrĩa tũndakũria tondũ nĩ hauma na andũ angĩ marauga na atumia marearia enoso athuri oso no mekwĩarĩte koguo to athuri tu marearia. So ndiũĩ ndagĩtarĩ nĩkũ tũngĩgũkora tũngĩkũnyita atĩa na namba ya thimũ tũhe tu, nĩ tondũ ũmũthĩ especially gũteithia athuri na ũhoro wĩgiĩ tũngĩmeta libido kana vitality kana stamina. Libido, vitality, stamina. That is called erectile dysfunction. Erectile dysfunction. Hey, ndeturia gũkorwo nayo haha twamĩkire thikũ ici ciũria iria ciokire twatuĩke cio ithatũ. So na all these niĩ ndĩciragia atĩ ũngĩnjũria ta Wambui nĩ tondũ kuma harĩa tũkererwo tuonirio kũũria ũhoro wa sexuality and sex, it is like nĩ thambi. Nginya tuonirio ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ tũrahĩtia mũno nginya ndũbatarĩte gũthiĩ kanitha. So it is, you know, katabu kau rĩ. Na nĩ Ngai wombire gĩko kĩu. Thank you. Kia mũthuri na mutumia tũgũgũkora ku Dr. tuhe namba 0727 yes 0727 233 308 072 yes 233 yes 308 yes essential cardio services niguo ngatho cia mwanya mwiroreri uririkane ndakwira we are celebrating 10 years mweri uyu na koguo tugacokia ngatho. Thank you kwi mwathani ntondu wa guturirikana na gutwarana hamwe na ithuĩ miaka yothe. Njoke nguririkania atiriri Inoro FM ni tukoragwo na tabarĩra ucio cia ũgima mwega wa mwĩrĩ thaa 1:30 cia rũcinĩ na nĩ mũhũragĩra mũno still mukahoya namba cia marigitari ra turehaga bado radio-inĩ na tukamuhe namba na nĩ tucokagira tabarĩra hwaini thaa 11:30. Nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda tabarĩra citũ ciothe na ũmũthĩ nĩ twathomithia atĩrĩrĩ atĩ nginya kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ sexuality ti ũru. Ciĩko cia kĩhiko gũciarĩrĩria na gũcimenyerera nginya ũkĩhota kwĩ address ti ũru. Koguo nĩ wega tũgatigithũkanagia maũndũ spiritual na maũndũ ma mwathani. It is very spiritual.
It's a very spiritual act. Uhoro wa sex, eh? Yes. Kuonana kimwili. Yes. And it's God ordained. Kogo tutigacoke kuonekana ta turahitia. But we are not saying we become immoral or adulterous. In the right hare hagere. Yeah. Hare hagirire. Muthuri na mutumia. Nio tarenda maingire thiini wa uhoro ucio. Nio ndirenda mamenye ni kindu very spiritual. Kiagiriro ni gwikagwo. Nko mutumia atige kuga ni anoga. Kana muthuri akauge na stress. Amenye ni duty. It's an obligation, eh? Decided by God. Dr. Karari ni lioness. Etire hende hotago na dagago ndo akuga, and especially ake defend families. She's very passionate na nitukenaga ni tondu woguo. So mwiroreri uge na hoini mwega mathama mohoro ni makinya na ithio na team itu ya dagitari na ithio tuinuke tukarore family uguo Dr. Karari auga na tugakirore ciana ni urarikana ho mwaki ya CBC ni twetereire nditamburaga kana ni turaruta wira. God bless you. Ugima mwega wa mwiri ni kinathimo. God do you well. Bye bye.